Mwamukiri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hotu nidu Mwene nya Eno ita wakorabo Ya Shirowa Digital na mudogo ito Sammy K featuring Sammy K. Maini rwimbo magichwika muthuri na mutumia Makekani no ruma zire icoke kukinyira thutha ino kuga ati Sammy arateire mutumia uyu Karibo kaiti acha aire siro ni mwega muno oh that Nakona kumutwarira thiini wa mathina ndio kwe mutumia ningiona ningende agira muno mutumia areta baga na ndangihugura akauga ndi ha mwathi wakwa akauga ati ndi ha mwathi wakwa ndio arathire gwetu ogwe heza Mikei arenda at least mundu rebellious Sammy arenda mundu rebellious Sammy era mundu ureta baga we Sammy neke we zamani ana Nairobi we neke ndio kuria tubia buthe bozio yes eni mutumia okuruga magiro utagwa aruga magambere yaku agwe ikore ogwika kauragite aigana njita ogano itanaga nyonga eno gigo nyonga Sammy era zero we ukagoite siro deha mwathi wakwa njita Sammy anaona mandigiota na mundu wa buyu o ni agira muno o akuba ego no makagari yes amute ni babururi uyu ni no ndogoraga muno yes imagine muthuri ucio anjitete arajitete haria Juja Sammy K eni arajira mundu ni ndacokia kiwanja ndamuria niki mundu ucio ndiramwitire baga arajira ndi haha mwathi wakwa jetereire tukanirire rire mundu igwena kimundi gia gukanirira ndirona ri nitigiotana nake ndiramucokeirie bururi mundu ra wina mayuri ni athie ukuhota gwathikirwo githemba kiu ri Makagari ndio makagari ni akumwe riu acio ni at least nani akimuonete agikura riu tiga kuria cirwe mukuru ri ndio tugia mune mambo yes David eni no no muka gimia kawe cirwe na githiti kwa ndega tiga kuria cirwe mukuru yes ndio gukinegera mambo nitakunegera mwana nyina Nere unanga mambo na akaorerio wake makenyitana mareri umure radio jura kugithie na mambo nake ni muhoreri riu no wamenya ona cirona ni okire na kiria na ni ongikorwa akiuga na mayo gukira mambo riu ta imagine na riu na no igwa Sammy K aramute ni tondu aukorwa ati nake muhoreri cirone mwagiri ni mwega agirite muno riu na ngwiciria Ngai ni akuigua kiriro ni akuigua kiriro ikigia etikirike cirwete kirike ne gwitikirika tondu kiro ikiye kana minyamaro ikinye muthia ata guthirukania na thuri Nairobi no moiso ugaga na rikoro ndetikirika niwe guthirukania na andu gukune arume arĩa megugutiega tiega andu tiega ni ucemanithie na andu ta Kanyari yes gio agatheko no gwitu ni uthaya na ni oni no na moda ito huteti rami na apart go to cat the investor go ku Nairobi ona kura gicagi ne ndeithĩtie gũkũrĩithia kũrĩa gũkũrĩithia ngoragwo na mabathi matua ngoragwo na mabathi matua na Land Cruiser na Toyota Land Cruiser mathiana matwaraga ageni mara na nĩ maga gwĩkĩra kimwe mũgathiĩ nginya mara ndũĩ nake ũrĩa nĩ mũrata wake ngoci watua akamuri muthuri gwĩkĩra maguta ndĩtwarithirie rĩ gwĩkĩra maguta nĩ busy gozire igwo gweri na ni mubatari ri akwira iyo ngari ana amenyo la makoleto me handu matiratwara andu mara eni akwira we ngiri 10 we thiko itatu we ngirira ngiri 10 we ngira ngari ucoke wiki ithano muhuko we uthie na ngari atira thina wajita leo mundu ucio agakua kairitu Friday Saturday yes na Sunday na kokona miruthi ri gakeheria na nyamo icetagwo wild beast kona kwa nyamo icio cietagwo god ikiruga rwe kure ikiriagwo ni ngangi yes karaiga oh my god this is the life we've been missing akiwazungu wana enjoyingi nasikianga mzungu anaweza save for 20 years akuja aona hizi vitu
Iriga kihora go mbica. Akahoro mbica kena menya meo. Ikihituka. Azoka kagoro ngobia andikitwo Kenya. Eni. Majiko Kenya. Yes. Kena ngobia. Na gatopu. Yes. Kedi wana gakihoro ndiro guo kureke gacomokeiria mutwe kuria kiria Land Cruiser. Land Cruiser iguru. Ndo Land Cruiser ndire Kenya muhiko kaga iguru. Yes. Ukacomorera mitwe hau. Reke kone mamuruthi. Oh my God, the king of the world. Agerekereria. Ero kuara. Reu ndogo nyeri. Ekohoro. Ndogo nye kohoro. Kohoro ri. Kaga zamani anoge. Akakoya gatoro kuria Roicoi. Yes. Ucio nake tori moire na kabira ri. Nwanyita. Akera kabira ndina mundu ehandire na nyina mirie. Tondu hana muthungu. Yes. We guku gwaku ri. Arenda maica ma iguru. Guku gwaku no na githe tondu gutue ni gwakwa we na githe ndukiri Mombatha. Abira kwira muthuri ukiri murata wakwa. Niki giakwa tangiria. Gagatoro kuria Roicoi. Gakonio werui. Gakona nyumba thakai. Gakonio nyumba thakai. Kake kwire. Gakihura miaka 25 ri. 25 ri. Yes. Gakoro gakiuria Ngai na ari korwo ndetikirira hari we. Mara yakwa kinya muthi. Eri Nairobi ndiendaga itheru. Nairobi nĩ irima iriku. Nĩ irwo nĩ wanja. Tondu Nairobi ndirenda itheru. Nairobi haitagi maseso na kwa. Yes. Nakwambia. Airĩtu mũndũ aroka haha agacemania na muthuri wene. Muthuri wikangitie tumiaka. Kwaja athuri acio ene nĩ oru muno. Wikangitie tumiaka. Tondu akumbukagia kinya na kinyamu kingi andu maikaraga thiini. Gitagwo Kebaruni. Otia baruni. Akumbukagia nakio. Wonage thi na ti ndege, ti gitege. Na bangite akoya 20 ni undu waku. He has nothing to lose. No, nothing. He's a cartel. We nawe. Waiguo guo. Oh yeah. Ye mundu abata muno ona. We gatagati-ini ka andu aria ekite ugo we wa 33. We mtu wa 33. No nginya we na magels. Ndureka kamari. Andu aria ombukitie. Wewe wa 33. No, shorega we call back later. Have a man. Hata vijana wadogo siwezanagi nao. No nawe. Ugacoka kuria kuina pabio. Nema ukorwo thiete muno nginya macinga ni ukui. Gutikundu tathiete ma weekend uhuraga sakiura Kenya. Koi kurukio kuria Mombatha. Yes. Agwa indo ni ciake. Ndere indo ni indo ciakwa ndunginina. Indo athiete agakora mundu witagwo Simon. Kana indo ciake ono ngeria mwina ona no muke na murata waku. No ngi. Maitu ndukamake. Indo ciakwa indo ndagithukumire riria nda. Ni uri wombukana ndege maitu. Ya shani ona ndege ndimionagirwo kuria iguru. Kwamba gukumbukia na hot air balloon. Hot. Ala ukabateko. Aikire Ruraya. Aikaraga Memburi. Agicoka akihika Ruraya. Na no by the way we ni ukoragwo wi wana muno no igwe ringi Jane Mutho ni ikaraga Memburi coko igwe ati ahika haria Nyathuna. Nyathuna. O riu mundu ria wi Ruraya wa Nyathuna. Acha. Ura muhikia. O uria wa muhikia. Na ikare biu na akiriririe ku. Aume ri gwake kuria akite. Athie kwa mundu ungi magaikara Nyathuna. Nyathuna. Alige nyumba yake makompoliti. No Jeni. Kana medie. Jeni ni muge. Ola kana mundu wa guthi kuika Nyathuna atigite nyumba yake Memburi. Ona guceranira kwenyewe ri. Guceranira ri. No reke ngwire atiri. Agikwira uko unjerere gwakwa wi boyfriend yake ri. No na hori njuragia atiriri. Kaithu twahuthagira ki? Ni undu wake. Tukihikania. Ni undu wa kuria twarutaga andu na kuria matwaraga. Mutumia matari ku hindi yo mutumia wina nyumba ora muhikia na nyumba. Thino na twari naguo tukiacemanitie naku acio mena nyumba nduri ukura twathiaga ithui ucio ni mutumia wiyakite. Yes. Ucio na mwoka thiini wa live ri. Wi watonye thiini wa live. Aroka gukwira uhoro wa twe na tuo. Ona mutingegiana. Aca. Mutinge. Acio ti atumia aria magia mundu ati to ni arombanire. Aca. Akuragia ati ndiraigua atia. Ukamwira riu niki uraiguire.
ate ndiraigua no beta kiiritu kiara gitagwo Ziko ukamara maidia ni no gutigathie kwa mundu ukikiruta mundu kimwega tawe ku akwiroka maidia ni ndi njui nduri uri ungika thina no aya mwethaga indo nao ri aya mwethaga indo nao ni urona uria ngukwihubagira tucui kana ngukuyonete ndija uria irutaga mathagu ikamburu koguo ina tucui ni uramiona ikienda kurwa aya mwethaga indo nao makiamba guguo na hatari kindu this no ndija ni undu wa kuhumbira tuindo turia mwethete nake tibi arahumbira aza ni kindu kingikiro we ndukoragwo hau aza ni indo ine na ciana ciake riu akamba mathagu uguo Lesiara gitira itikaya kugia mwene kugia mundu kana kutuike ati no hage undu ikiganwo niwe na mundu ungi ri tora mugethete nake no ri ungikora ati mundu nake ena tuindo twake ri ungikora ukoreta mundu ena muci memburiri na we ona wikaraga rwai wakite rwai ri no menye nyumba cia memburi ciakagwo cia bakaru ciakagwo cia ngoroba singolovas awe wikaraga rwai na le mwaza mania ngoro ciendana no kauga atia ona no githio kiumbane yarume no aria ukane na bakaru rwai na mundu ena nyumba yake kuria memburi kabio tari wasemania na tumudu tu ndo wasemania na tumudu tu kaigitwo wega ona gatonyire in live gatari na edithi gakaigwo wega ni mutumia ura kahigira wacoka kaigwa no karombana na kuguo kariga gwate makienda gaki na goka gatonyo nginya biashara ine konio biashara ni mutumia ni ingirire kura ma supply ine na hardware ni konio ura guthiaga raindi ciothe gacoka karutwo gwako itondu gagika giakite kiria gakite kuria wa gwitaki kuria rwai haria kile no gakite wacoka igua ati ni kono ni mundu by the akenda view by the way ekuria muthaiga akenda view tondi kega akenda view ucoka ukaigua karanyitirwo Zimmerman bedisita ko karanyitirwo Belizoboria anduacio maumaga ku monekaga ku koro ne gwathire wega ri tiga no kuria naguo bugitwa bagia ri ko ugitwa bagia katari mathina matu na muthuti ngiri namo acha ithuĩ nĩ tũngĩetereire tumenya atiriri mundu uria winake tariu ona no ko ndirahikania tariu mahitia mangiri kucaimo ona riri thaici ona no korwo Jane Muthoni ni akwendaga no akona we wina mutumia oigie mundu wina mucio wake kuria mamebule na kuria mamuthaiga ona tariu ungikora ro scheme no ri warora akona wina mutumia akona ndehota bara ya njira ngari no ko wetereire uguo korwo wina tuindo twaku tunini wethete ri na ndijikarite uguo ndi basara wikarite oro uguo ri wagithuku egukurega niki utire arabu utire na andu othe mariuga na katau ni agwirire ndeikara ngwina na para mabypass acokire akiikia mutumia wakite kuria kiria kuria memburi we bia take itwe kugwikaragwo ni itonga niona ni ari thukuru mutumia ucio indo no achoki na nuona ithu twaikanirie tene gwikigia kuma twaikania ni thina mwambiria thina muthenya wa mbere nginya haria ugakwira weterera kwibata no riu menya keo ti andu ingi makoragwo na ona Jane Muthoni akwirageria ringi ucio winake no ute uthii ugeterere ucio uraka memburi gutire mundu urakugiria chaibure tena mundu ucio agithuku ndimwira ndirenda tunywe kahua nake kuria kia burot and wacoka atonya gwake nyumba agoka na gathanduku getagwo gatuga suitcase kanini uguo akahingura uguo kona mataitu ukamenya kumagia magutuika manyu ugire sawa ukapata maisha kutugwetwa na thimu ya China nawe ugoka na certificate ciaku mafree hold tia mugunda waku ri watuika wa material icio kageta le free hold ne pero kana na certificate magwaga kuyo na maka muthi
Ako hinguriraga briefcase. Kena taito cia mugunda. Ukona muhurira mutune. Ta mugwanja kana inyanya. Yes. Siru kuona. Akuraga ici ni kia gikuna. Reke thome tigeno. Guikara ukirotaga uguo muturire waku. Guikara ukirotaga. Wegeria ringi. Atumia acio mari okuo. That's through there. As ndure mugirie gute ucio wi nake. Acha we mwitikirie nginya ni watho. Uthio kohie na weterere ucio ungi wakite memburi. Nigetha ukimwe atuike mukaguo. Nigetha utonge na ruo tondu muturire uri torikire lift. Muturire by the way red stairs nowadays. Muguge muno. Red stairs.